mutego ndithuire gwiteithia yaombo githi iguru ndi atigite ethi kwega tutoire tuteagwo na ithuĩ tuti gitutoire tuteagwo tukaga gwakwariria ene ndanyira bata munyendi enie ndakora uriganirwo tunyagombo ende guciara na niguo wetiaga na niĩ rĩrĩa ndĩ mwĩthĩ nawe kwĩgeria mũciĩ nĩ wegeria mathĩna wegeria mũciĩ masina inakuja masida mweri uri kona eno ni nyina wa ciana rĩrĩa ũrĩ na tarĩ no ngĩũkore mũrĩu ndũngĩgwa nja ndikuĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira kĩa mwana ciana ingĩ kũigwo nĩ mũrĩu ithiaga toro ciana ingĩ kũigwo nĩ mũrĩu ithiaga toro nĩ watwĩkĩrire mwĩrĩ nĩ gũtũrumia kwari mwana wa ndigwerirwo ndarĩ maithori na mũtĩ ũtegũtemwo ndũgereka gũithanũa ĩni ciana ingĩ kũigwo nĩ mũrĩu ithiaga toro nĩ watwĩkĩrire mwĩrĩ nĩ gũtũrumia kwari mwana wa ndigwerirwo ndarĩ maithori na mũtĩ ũtegũtemwo ndũgereka gũithanũa ciana ciakwa igua cithiaga toro mũcenji ũyũ bure kabisa. Saa MC Saa Robi Regina Kenti Gadoni nimekuona sana tukoni na keti chini simama haya imuranye mbura matociire tuciumagako andu ni mutekirire gũtũgeria tairato angĩũkore mũrĩu ndũngĩgwa nja ndikuĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira kĩa mwana msanii Teke na kuona sana good evening eni wanyanda mirende cukuru eni engetiga uya kongia muthuri ni undu endo kwari utendaruri janduri mwithemere na muti utegutemwo ndugereka gũithanũa anagerie mothe ndaigua ta ndarĩ okare mũno tondu gĩatumia gĩtĩka gĩokiarara akona kunya mũcau inyuĩ mũtware angĩkorwo ndakunyereire tiekemira nĩokange makomio cirirwo tũiguane good evening nĩngatho mũno makĩria andũ akũrĩa Kenya